understand that from the Constitution, Chapter 9, Article 141, the President shall be sworn in the first Tuesday after 7 days. What is this one thing that you will promise Kenyans that you will deliver within the first 100 days once you assume office? There are many things, Njenga, Wamboi. And how is Inoro, by the way? It's good to have you around. And I want to promise you that you will be treated equally like all other Kenyans. I know sometimes people think the people who really fought hard against us that we have grudges. We don't. We are Democrats. And we will work together. However, your question on the first 100 days, let me not say it today. I will be making a statement on my inauguration. Just be patient, kidogo. Sawa, Bwana Njenga. Asante. One last one. Where are my good friends from Citizen? Citizen. No, it was... Citizen? Where are they? No, it's okay. Yes. Congratulations on your win, Mr. President. My name is Brenda Wanga from Citizen TV. I know you have said you will give a comprehensive statement a little bit later on what you intend to do in your first 100 days. You've said that in your manifesto before, but I know most of us are quite concerned and would like to know what your plans are in regards to fighting graft. That has been quite a big issue during this campaign. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. I think it's a fair question. And how is my good friend Leto, by the way? And say hello to Chemutai Goinchi. So, as I have said, I am going to make a comprehensive statement. And I want to promise you that among the things I want to do on the 100 days, one of them is going to be about tackling corruption. So expect a statement and expect there are two things that I said in the manifesto. Number one is the judiciary fund. And number two is to have an accounting officer for the police and the entire criminal justice system so that they will never depend again on resources from the office of the president. They will have their own independent budget and an accounting officer so that they can go after anybody that is involved in graft or in wastage or in theft without getting permission from the office of the president. We will treat those institutions as the Constitution expects us, as independent institutions. But I'm going to make a statement about on that, or as among the things that will be in my 100 days to do list. Sawa, very good. Otherwise, I think we can leave it there for today. Mimi nataka ni waambia asante sana for coming.
all the good friends from the media, thank you very much. We're going to be sharing information with you as often as we can. And I am just requesting that let's put the campaign behind us and let us look into the future together. We may all have supported different candidates, but the people of Kenya have made a choice. Sindio? Sasa tujipange tu kwenda mbele pamoja. Bas, asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you. All right, kindly, let's remain seated. Kindly, let's remain seated for a minute. We'd just like to have a few photographs, Your Excellency, with your permission. So, those of you that have seats, kindly just remain seated very quickly. We'll just have photo ops with His Excellency and the Deputy President-elect, followed by another picture with their spouses. Then we shall also have the legal team, followed by members of parliament. So, His Excellency the President-elect, the First Lady, the Deputy President-elect, and the spouse to the Deputy President. Wonderful picture right there. Next, we'd like to call the legal team. So we'll ask His Excellency to just step back so that the podium is bigger. We'll have the legal team to have the next picture. kuma mwena wa Karen kuria President Muthure William Ruto arikia kurekereria ndumiriri yake kuri bururi na korwa akiaria na andiki a mohoro kwa ihinda riri mihango ya muthia irakirikirira ya kuhurwo bisha na timu yake kana aria makimunyitaga baru oro hamwe na mawakiri aria makorirwo makimurugamirira igoti-ini ikaru na no turakiona nginya munini wake Rigathi Gachagua ario hau uguo niguo maundu maikaire na ni akorwo agitariria maundu maiganona uria egukorwo akiambiriria wira wake na wona ehetithio na akorwo ninge akiuga ni egukorwo akigeria kuhurira thimu President Uhuru Kenyatta thimu mbere ya ehitithitio na mbere ya ambiririe wira wake no ndungi akorwo akigwetania uhoro wigie ihinda ria ngeithi mundu ahotwo ni rithiru ihinda ria handshakes ni ihinda rihitukitwo ni mahinda na we agienda muno makiria aria mahotwo makorwo mari mwena wa mung'ethaniro mwena wa kurunga wira uria egukorwo akirutira a Kenya na akorwo akiuga ati thirikari yake ni thirikari egukorwo igikuruhania aria mamuikirie kura oro hamwe na aria matamuikirie kura agitariria igeria riake ria kugeria kurehe a Kenya hamwe kuma ituri tiganite niguo kunina ukabira na maundu mau mothe akorwo agitariria na no akorwo agikindira maria mothe akorirwo agitariria muingi kana akirira muingi hindi ya campaign akorwo akimerira kumahingiria wona aingira wathani-ini kana wona akihitithio ririkana aratanywo kuhitithio tariki 13 kiumia twerekeire muthenya ta wa umuthi nirio agakorwo akihitithio nigetha akorwo akioya matamo ma wathani kuma kuri President Uhuru Kenyatta na kia akorwo agiathana kwa ihinda ria miaka 5 kuri agakorwo agitiria itena riake ria mbere mwaka wa 2027 na ne President Muthure William Ruto uria warikia kurekereria ndumiriri yake kuri bururi
na nĩ ũrakiona atongoria matiganĩte arĩa magĩkinyĩtie mwena wa Karen arĩa megũgĩkinyĩtie nĩguo gũtũgĩria ũhotani wake thutha wa ũhotani wake gũkindĩrwo nĩ igoti ikaru mũthenya wa ũmũthĩ kana hau kabere gĩthurano kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩtabanio tarĩki 9 na kĩanĩrĩrwo ta mũhotani nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati, na thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president kana ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa president na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja marĩ hamwe na mũnini wake Martha Karua magĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia ũhotani wake, na nĩkĩo tũkinyĩte haha thutha wa igoti karu rĩu gũthikĩrĩria cira ũcio na yakorwo kũrĩa yakorirwo ĩkĩng'etie maũndũ 9 na gũkinyanĩria itua rĩao rĩgimainie na maũndũ macio, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩakindĩra ũhotani wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ta President Muthure. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩ o haha na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Mwangi wa Rungu, nĩ wakorwo kĩrũmĩrĩra mĩario yake, ndũmĩrĩri ĩrĩa yake yakorwo akĩrekereria na nĩ atĩtĩrithia mũno makĩria atĩ ihinda rĩa ngeithi ici ciĩtagwo handshake kana ngeithi gatagatĩ ka mũhotani na ũrĩa wakorwo akĩhotwo nĩ rĩkinyĩte mũthia. Ndiramenya ũraiyũkia mĩario ĩno yake na njĩra ĩrĩkũ wakiri? Wabe akigweta ũguo ũrĩa akugĩte we etĩkĩtie na kĩndũ gĩtagwo rule of law. Rule of law kĩwatho tugaga nĩ the supremacy of the constitution, maũndũ na equality na maũndũ ma gũbuatĩra ũrĩa watho ugĩte. Koguo we rule of law yake nĩ atĩ he arĩa mathurĩtwo we arĩ we na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arĩ mũnini wake, na hakĩrĩ arĩa marakĩrĩ a kerĩ arĩa akiuga nĩ agũtanya nĩ makũhota play role yao kana kũruta wĩra wao marĩ thĩinĩ wa opposition, na mũno gũgĩ provide kĩrĩa twĩkaga check and balances na gũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yatuĩka accountable. Koguo nĩ kuonania we ndaretĩkia na ideology kana doctrine ya handshake, na majorly hihi nĩ ũrĩa hihi handshake ĩrĩa ĩrarĩho yarĩho nĩ kũringana ĩrĩa ĩrarĩho ya 2017-2018 ngeithi cia thayũ cia mweri 9 wa gatatũ mwaka wa 2018 nĩ handshake yonekire against we kana ikioneka ndĩamũfavoraga. Handshake ĩno yokire gĩciara BBI no yagũire, BBI gĩciara Azimio nĩyo yoneka hihi meri yao ta yakinya mũico. Koguo harĩ we ngwĩciria purely tondũ wa that doctrine political doctrine kana ũgĩ ũcio warĩ against we mũno, hihi no ende athamake na hote gũtuĩka captain check and balances kana thirikari yake gũkĩrorwo nĩ arĩa magũkorwo me siasa-inĩ cia opposition arĩa magũkorwo marĩ opposition rĩrĩ. Koguo ngwĩciria no ũrĩa ũhoro wa handshake ti ũndũ mwandĩke kĩwatho-inĩ, ti atĩ nĩ ũhoro tũkuga it's within the constitution twambĩrĩrie kũmũ-demand no mũhaka ageithie mũndũ fulani na age kũmũgeithia. I think it was a political goodwill between the two brothers, President Uhuru Kenyatta na the former Prime Minister kana Raila Odinga. Na if this brother of theirs akĩkĩigua harĩa mũrutĩre wĩra wake kana governing yake hinda gũkĩenda handshake na nĩ akwenda arorwo kana thirikari yake hote gũthũrimwo, ngwĩciria no ũrĩa gũgĩka atĩ. Koguo it's a political decision and I think decision yake nĩ amĩkĩte atĩ ndarenda maũndũ ma handshake. Tukĩrĩkĩrĩria hihi tondũ rĩu ngwĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno nĩ mũtabarĩre wake wa maũndũ, tukĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico ũrĩa hihi maũndũ mamwe tũngĩtanya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kana President Muthure akorwo agĩka maũndũ ũtiganu na ũrĩa hihi mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru arekaga, na ningĩ no wega ũhutĩrĩrie ngwatanĩro yake na ya mũnini wake ũrĩa egũkorwo ihana, na hihi akĩgeria ũrĩa ekũgeria kũmĩrũnga makĩria nĩgetha tũtikanone ũrĩa tuonire kana tũronire thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ ngwatanĩro yake na President Uhuru Kenyatta. Tukĩrĩkĩrĩria harĩ ngwatanĩro nĩ wega mũno hihi ahane ta kũhe
munini wake kira tuga defined roles kuringana tondu wa kihonge kana article 147 uko wi deputy wa mundu, you are purely a principal assistant to a president. Koguo ndukoragwo wi na role tofauti. Second ni akugeria muno ndagakioneke ta kumwanda mine ni kuringana he Musalia Mudavadi ni erirwo gite gia chief cabinet secretary kumanisha hihi ungiuga atuike strong kuri uyu wahota kwaga wira na gutiga kona ene rangos ni tugweterera ithu turarwa maundu ma gisiasa tamu ya eno ya mbere hota gukwere smooth cause they need each other until 2027. Koguo there been no much changes in terms of retaining him na ni mundu kwenda kola substantive role na kemunini wake ni akwenda akorwo ari presidential mamenye riu ni matuika president na munini wao mamenye miario yao even the simplest reference ĩrĩa twathomaga history twagwo president niwe unifying factor wa bururi. Koguo mĩario yaku rimwe nĩ ihũtĩkaga tarĩ order kana authority. Koguo nĩ wega going forward macunge mĩario yao, we are no longer in campaign mode or campaign trail. Koguo mamenye mĩario no mũhaka ĩkorwo very presidential, very uniting, ndĩkũhota gũtuĩka divide, ndĩgũtuĩka miscross. Koguo maundu macio mothe ni makwenda marore maundu maria hiya gugika unique rio kigwa he maria kigeria gutaria kuga ati ruhonge rwa DCI ni gukorwo na accounting officer. An accounting officer ni simply kuga in the simplest term ni kuga ni aguthondeka ruhonge rukola PS under the office of the president. Koguo rugakoragwo rwina mbeca ciao utagutumira mbeca cia the president tondu hiyo uria makiuga ali in their own view at nitaro ratuikite held captive the presidency na wakorwo hitara huthika gwika witch hunting. Ni tukwona hihi take a very long queue kuma kwi legacy ya president uria gugite the government works in perpetuation. Maundu maria Uhuru wa Kenyatta arekaga nginya mabara ino ya express highway ni maundu macorirwo hindi ya Grand Coalition. Koguo he maundu maingi muno gukorerera nduoyaga thirikari ugoko gateaniria maundu mothe, nduoyaga thirikari ugoko gabutania andu othe. Remember there are those people who are enjoying security of a tenure in terms of being a PNP, permanent and pensionable. Ndugiko uigate mundu without any reason. Secondly, kwina ma commissioner, they also have the security of tenure in terms of their contract, not only someone has a gross misconduct. Aria hi matagukorwo wira ni ma CS acio ni agucagura eru ma PSs na andu magwitwo CAS chief officers acio. Koguo andu angi a thirikari in terms of the procurement officer, there are people who have for heaven's sake mena ma contract. Koguo ma contract macio no mwaka mathie na mbere. He aria maragicagurwo ma bodi. So leo kioro uria tukwona uria akuigirira muthingi wake wa gutawara muthingi wa gutawara mundu to president Uhuru wa Kenyatta rari legacy na kindu gitwo infrastructure. Nionire express highway, nionire ni hindi SGR ya kirwo, nionire bara ya kuma kene guthie Marua. So koguo ni tukwona akwambia guseta atia muthingi wake na ni ukuona narrative kana promise yake ya kiria andu aya nini magwitwo hustlers akihuthia nyamu ya bottom up. So we'll be watching closely kukiona how some of these things will be implemented, uria maundu mamwe magukutithio wira na muno uria maguka macenjetie maisha ma andu na muno tukiona uria kwambiria kwarira legacy yake tondu atuika sworn in legacy yake kwambia gutarika hau muno akimihuthira gwetha kura 2027 kana hi akirikiriria miathanire yake yeri 2032. So there will be a lot of things that will be happening. Tukona one gukimuish all the best, congratulations. Na tukiuga ati in a constitutional democracy is demandaga participation ya andu othe, inclusion na representation ya andu othe. One kurehe nginya aria marari mwena uyu ukiona mena impact kana expertise na wagwata wakiriria ati ku include kana kurehwo kwa andu othe hakuhe all the afurori. Remember arachagwo andu 7.1, there's still another
half of the country 6.9 million matana mushagura. Remember, registered voters mali 22.1 million. There's another 8 million matana approve any of them. They are still Kenyans. Remember, kwa Kenya mate ya dekithirie 4.5 million to 27 million. Adwasio they are probably not interested with the political process. And remember, we are approximate 50 million. So lazima no mwaka oketire adwasio all the hari inclusion na mwathanira wa kuturulwe president wa Kenya. Thengi muno makiria wakiri ni undu wa gukorwo hamwe na ithwe na guteithiriria gutaukwo maria mothe magikorwo makihanika muthenya wa umuthi atukuhoka ni tugukorwo nawe thiku ciguka nginya riria hihi President Muthure William Ruto egukorwo akihitithio koguo ni ngatho o ringi wakiri. Thengi muno makiria nyothe mwakorwo mugitwarana hamwe na ithwe turio haha niguo gukumenyithia maria mothe meguthie na mbere gukunuka thutha wa igoti ikarugukindira uhotani wa President Muthure William Ruto ta muhotani wa githurano kinene. Thie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege.